Ino ni obichere tutuga thukuru-ini wa muthingi wa Kiamaina gicigo bunge kia Bahati kaunti ya Naikuru. Aciari na ciana mari mururungano-ini wa kumenereria gikuo kia murutwo umwe thukuru-ini uyu na uria ni wa kirathi gia kanana. Kuringana na mũrũ wa nyina na mũrutwo ũyũ John Waithaka, mũriũ wao moranirie na mwarimu wake gĩko-inĩ gĩa kwaga kwenja njuĩrĩ mbere ya thukuru ihingĩtwo mwaka mũhĩtũku, ũndũ ũrĩa marauga wacũngĩrĩirie we gũturwo nĩ mũtwe mahinda kwa mahinda. Akuja akatuambia amegongo kichwa na akapewa maramo na akapewa panado mbili. Sisi kwa kama ipewa mara tukasema maybe CB case. Sasa after siku mbili hivyo mtoto hata apumui, kichwa inashinda kimuuma, kumpeleka hosi. Asemekana si mgonjwa, kumrudia nyumbani bado sasa ongea, hata mimi mwenyewe hakuna njua. Kuringana na Waithaka, thina wa mutwe kuri mũriũ wao wehereirie o nginyagia kumutwara thibitari-inĩ munene wa Nakuru level 5 na kuria arakuire akirigitwo. Siangemfukuza amwambie aje ende nyorewe ama amnywe na makasi, hivyo ndivyo ilikuwa inastahili, lakini ndakwaje hata kama ni kumchapa siangemchapa press nyingine sipo kichwa. Na hiyo siku ya kwanza hadi story exam anachapa. Kwa hiyo si mzazi. Ni mururungano ucungiriirie maabitha borithi kuhuthira riera ria kuruta maithori kunyagia aciari aria mekung'athĩirie nja wa wabici cia thukuru uyu. Kamanda wa borithi mwena wa Bahati Bernard wa Mugunda akiuga uthuthuria uri kiro-ini cia kiambĩrĩria. This is not the statement. Ilikuwa kesi ya assault peke yake. Alafu ndio akaenda. Ndio wamekuja tena wakati mtoto amekufa. Maya magithiaga na mbere kihana kigiriko ni ciugumiire family imwe mwena wa Naikuru irathiro thutha wa mwana wao na uria ni murutwo wa form 1 gukua thikũ imwe tu thutha wa kuingira thukuru. Gikuũ giake nakĩo gĩkĩrĩkana kumana na kũmata gwa thakame mũtwe-inĩ wake na kuria kurerikana kuracũngĩrĩirio ni kuringwo na kĩndũ kĩritũ mũtwe-inĩ. That boy had no issue with any student because he was new. He had no issue with any teacher. And he had no issue with anyone at all. So allegation that he was caught up in a fight or he was bullied or he was because these are what we are hearing now, those are unverified. Kuringana na aciari a mũrutwo ũyũ, mwana wao ararĩ na ũgima wa mwĩrĩ akiumana na mũciĩ, no kuringana na ũrũgamĩrĩri wa thukuru wa City Mission na kuria mwanake ũyũ arambagĩrĩria mathomo make, mwanake ũyũ ehereirwo nĩ mwĩrĩ mbere yao ta thukuru mamũkĩrĩte riboti ya thibitarĩ ya ũgima wa mwĩrĩ wake na ĩrĩa nĩ imwe wa indo cia bata mũrutwo akĩingĩra thukuru mũgeni. Fracture on the left side measuring around 12 centimeters, and when they opened the skull they found a huge clot, what we call a severe epidural hematoma. According to in the words of the pathologist, it was caused by a severe blunt injury on the left side of his head. Mũrutwo ũyũ arakuire akĩamũkĩrwo ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Nakuru Nursing Home na kũrĩa acokire gũthikwo gaburi-inĩ ka mũingĩ kũringana na ndini ya Ithĩramu. He was unconscious and convulsing. Immediately we diagnosed. He was put in our ambulance and taken for CT scan. While at the CT scan, he collapsed. Rĩrĩ family ici cierĩ cikaĩte gũkinyanĩrio gwa kĩhoto gĩa ciana ciao, maitho mothe rĩu marĩ kũrĩ honge cia ũthuthuria o ũndũ ũmwe na thibitarĩ nĩguo kũhithũria nĩkĩ kĩoraga ciana ici cierĩ. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.